FM nigeza kia hutia modo ni kiabereria hatoka na karamu na ifuku ni ndo wa hutia modo university kirikane tugithoma ukandika tugithoma ka tugitarwo ne bishop we nawe mataro maku ukamandika wega ndukanariganirwo. Good evening to you atidate wa mathaa kwa nyugwe thayo akiri Saturday githakera kinyahu iko githakia hutia modo. Karibu sana twaginya thaa thita ciotuko jitagwo wakarite wa Deithi na ni jitagwo man kush mwenyewe kana Pastor Bishop Dr. Pastor sio hiyo yote mimi ni mimi bas ni nabebaga hizo zote. Tuko live mwana wa Facebook page yetu ta Inoro FM nyodo wa kwamukira umemerekio na njira imwe kwa imwe no the Facebook ni kwa onyo tumukira wega YouTube Inoro FM X Inoro KE TikTok ni Inoro FM Instagram Inoro FM_official kwa guo tuka mwana ta witoto wetu mwana wa SMS kiria kana woni wako 22989 no twandikira mwana ocio ero karamu gaku ifuku ryaku ikara we stand by tone twakora na karibu sana bere maundu mothe rekati kundu kwa Citizen Duka tugithi kwa umuthikereria twathi gwika shopping itu wa Citizen Duka kindu giothe uragura ugura kina kindu gitagwo discount na undu wangi ugathara mathaa tondu shopping yaku urameka online tugicokeria tukwire uri ugingira kundu gitagwo Citizen Duka no ukorwo ugika shopping yaku na njira njega. Ugetwira uratomukira imwe noriko na uratomukira njire hana atia ntugucokia ngatho na hena dotiari makinyete kuri kwa 22989 na marauga metereire mankusha majitaga tone wa marefe wa Ruiru Muriega gaithia baria ma Nyakamisho mekera mitambo-ini wajaro wajoka kiarutara mitambo-ini murasta wa Solai drama mukira wega muno dekedu dina kedo wani haha ajetaire hutia modo. Asante sana John Muthoka kuma kia matharige thumodo mitambo-ini asante sana acionera meteka register twikundu gwitagwo mahoro-ini mathainya James Mwangi aruga muthenya wakwa uma mwega waihuro ni thayo wa Ngai asante sana ai pastor na wakaredi Ijoroge Vision agakurwe turathikiria tuna my wife Agnes tumweteire muno ngeithirie mashabiki othe asante sana mankusha karibuni sana asante sana mujurire aikari othe akabatini mikora ithukite gutiyo giteri bahati kabatini etagwo jamba ya matanya aya na kabatini ne hujetie muno ne hujetie muno kabatini ni kundu kwa vata aikaria kabatini mara mainuketele ne kuru riu nandero atiriri ni mundu gwitwo mkurima kuria Murungaru ajira ngeithie baria Murunga wa Githuka iri kuria Maraigucu na Maraigucu ni turi bari itu ne kwa dwanyu brother ya gukore ciarite bavari wetagwo Njungori ari Maraigucu no ni ndio ikwao magimenya ndi wao ri mahurire thimu majire we wito na ni gwenda kuhe pole Kigia wa Esther by the way Kigia wa Esther ni atigitwo ni mwana wake. It is very heavy na gikukia mwana wa Kigia wa Esther ti ya kawaida ni keriga kina keriga ya to ni takuragwo ni takurio ni nyamu nona riu kina keriga na tukamuhurukia muri 23 next Friday yeah. Pole sana kule family ya Kigia Ngai amurathime na mahenya ngoro ina gieterero na ndina mutumia ungi murata wakwa muno etagwo nyina wa March tuli hau ha Kigia ri nirigite bado gutigwo ni mwari 2023 ni mwaka umwe tu muthima na ndatwari kuoro mathiko kuo kuria Kigio riu ni undu na reke ngwire gutire undu muciari igwaga wiruo ta gutigwo na mwana kuwa gutire ithanduku irito ithanduku ria mwana gutire ithanduku irito ithanduku ria mwana Kigia wa Esther na nyina wa Esther na family yanyu Ngai aromuhe thayo sana ya Nyakiumba mamu wa Kigia etagwo wa Nyakiumba na ni mutumia wali murata wakwa muno muno ketore family o thayo Ngai aromuhe thayo ti undu muhuthu. Nyina wa March ekuria gathiga na kene atigitwo ni kairitu gake kuna kwanyu kuria ni gwitu nyina wa March niwe wandutagira wira na March ni ahurukire riu nako
ntugathika kairitu kau koguo Ngai amuhe thayo na nigetha ngoro cianyu cikare cirĩ na thayo tu tondu riu tukuga atia na thayo cio ri kairitu ka almost ka wakina wakwa tondũ nĩ ta tũrĩa rika getagwo Mase wa Kamondia nĩ arathikire mũthuri wake ira kũrĩa Karura Mase wa Kamondia tũreretwo nake nĩ aciari acio kũrĩa gwitũ Gathiga akĩhika Karura nake Mase ndĩmwĩre Ngai akũhonie kĩronda tondũ gũtirĩ no rũngĩ tũngĩka wa Karĩndĩ witũ gũtirĩ no rũngĩ tũngĩka tucoke tuge atĩrĩrĩ o tũrĩ hau ha gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya rĩ mũthikĩria witũ wothe ũngĩkorwo ũtigĩtwo nĩ mwendwa kana family nake Ngai amũhe thayo Ngai aramũhe thayo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gĩkuũ gĩkuũ kĩruo nĩke ngwĩre my sister gĩkuũ kĩruo mũno ndararĩ kũrĩa Roysambu primary school na ndararĩ kwarĩria arimũ na Roysambu primary school ĩna ciana 4,000 ojete kũmatara ndathiĩte gũtara arimũ na nĩ marakenire mũno mũno arimũ othe a Roysambu primary school nĩ ndĩramwendire mageithĩke sana na mũgeithĩke mũno na ndũĩ thukuru yothe ya primary ĩkoragwo na mũtwe ũmwe tu nĩ ũndũ wa principal nĩ ũkoragwo head tũtikĩgeithie nginya aciari na arutwo a Roysambu primary school nginya arĩa mendagwo parents Ngai parents PTA wauga PTA Parents Teachers Association inamenya nĩ ndũ yo no ũguo tu wauga rĩu Ngai amarathime na meke wega niĩ rĩu ndeke no anyona haha rĩ niĩ ndiraire gũkũ ũraire kũ niĩ ndiraire gũkũ nĩ gũka woka ti Inoro o kũrara gũkũ nĩ kuga Kenya kana Inoro niĩ ndirakinya Inoro FM ndaire gwa Kamau Karũmbe no ũcio kũrĩa Just Peace o ndũraire Nairobi ndũraire gwaku mũciĩ ndaire Just Peace harĩ Sultan Hamud na ndĩrerĩtwo nĩ baba wa Karo rĩu ndathiĩ rĩ aranjoera kanyũmba Kabanyo Just Peace na Just Peace harĩ Sultan Hamud nĩ mũkawa bata niĩ ndaire wega ũndũ wa Ngoi nyina arokũja tũtika kwambata nĩ marugaga kũria we nawe ũroria maũndũ mahana to kũria ndakĩria nĩguo mũndũ okaga hũtie kwĩra Just Peace wathiĩ rĩ rĩu na ithe wa Karo na nyina wa Karo maranjĩra atĩ nĩ makarũgama nani rũciũ tondũ nĩkĩo ũreka rũciũ nyina wa Karo na ithe wa Karo rĩ nĩwe nĩ Sultan Hamud acio makoragwo Sultan Hamud hotel ya wa Karo maranjĩra atĩ nĩ makahe mbeca cia harambĩ wĩna harambĩ rũciũ kanitha-inĩ ngarĩkie kanitha onyũraka nĩ kũrĩa kĩrĩa Joy Center Joy Center nĩ rauma Bruce Springs tũrakũra gĩtindo kĩmwe kĩnda rĩu rĩ ngũtũme rĩu mũne atũmanaga wĩra wa Karo na mũthuri wake harambĩ nĩ ya rũciũ meke ũrĩa mareka na wagĩte kũnjĩta nĩ Kiman Kush tũtirenda ruta inyuĩ rĩu wamenera kĩ we mbeca ciaku rĩ thiĩ ũikare nacio nakũu ũrenda ũ itingĩaka nyũmba ya Ngai nĩkĩ ni mwathani araje hui sai rai bai kai rai sai ciakuitira rai na mbeca ikuheanagwo nĩ rĩrĩ nĩ mũmbunge fulani wana gũkũ Gatũndũ na nĩ agũcagũrĩte mũini ũcio rĩ mũmbunge cia kũnengeranaga milioni ĩmwe mũini ũcio nĩ acirega auga ndagũthũkia rĩtwa rĩake he has a name to protect ona niĩ rĩ niona niĩ ndigĩthũkia rĩtwa milioni ng'ima ũguo arata makoyana aitonyora ina nyĩmbo njega cia kĩgoco wĩ mũhonoku rĩu ũgathũkia rĩtwa no niĩ mũini ũcio auga niĩ mũmbunge witũ wa Kasarani Mwafrika niĩ Mwafrika nĩ best yakwa niĩ Mwafrika ona tũthiaga gym ĩmwe rĩu wĩna ũrege milioni tuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ angerie rĩu nĩ wega kũgeria ndĩreka kabarĩtwa
aya muthuri murata wakwa kuria Narok etagwo chairman kuria Sultan Pyramid ucio nake ni muthuri wa bata muno ekuria Narok Sultan Pyramid ugithi Narok ri wagiikara wega ona kenya bangite mwero ucio na andu ayo othe ndwaigua ngiari horo wao haha ri ni aria riu mahinguriire inoro thaici na ni mamirioni ni matuthikiririe ona mwitagwo John Karau kuma kundu gwitagwo Embu mena mutumia wake Gaki kana mama Rene thayo Jehova Shalom Isaya Mukurino wa Marakwet ni twathikiriirie ona mundu etagwo Mwangi Dawa wa Subukia Emita Boyne na nona kade no yathiete kuria murukiria kuria Naroko eumite murungaru ni kinangovu igathie ku ne gathondeka riu mundu uria wangenie muno Wanguku uyu wanyiri nikiaka Wanguku ni are no kanjeria haria hake by the way nakwira ni ahenditi yake ya gucera tuthi nawe nona ugithie kuingira na nyuki umite Karatina mukawa wake hurugo ndakiwona ajira ngwire atiriri we na your husband do adon mationaga ta uri muthuri ndire kira atiga guthukiria tiga guthukiria kuca pana misina ni gathi na nyina ero nie na nie gagithie Devika kwa no Wanguku inye mwena nyina wa Waweru mugathi uguo ina nie gathi na muthoni wakwa tugathi nawe sina I can go with my daughter no and wageithio ni Martin wa Janet oh my god that young man arauga tuko pamoja asante sana Martin wa Janet wewe ni mtu wa ajabu sana taithe hutia mundu may God bless you so much mire wina harambiro ucio dina harambiro ucio kanitha ide au muno mundu rae amenya Martin areitho atbotige riu ri kamwana kange gatongu gakoragwo thika no gaikaraga haruiru getagwo Hirari gitau wakari ekuria ruiru Hirari ndarekaga hute Hirari ndarekaga muthuri ahute wow na no ageithio ni metho senator gitungati ni akugeithia muno no cio niwe riu kuria mugunda gwakwa ri ucio niwe senator wakwa umuthi matita kundu gwitagwo Kangema kuria kwa mweshimiwa Grace City na ndirikanaga ngithie he harambi ndathiete haria mwenda ndui yakamwana kainaga metho ndari nginya gateruga na mbeca ni njega mbeca ni itumaga mundu agiobate okay alafu mwethuri ni best friend wa my first cousin wa nyina wa ero wakwa niwe etagwo Karanja wa Mariamu nake niwe riu chairman wa MCO Naikuru no ni MCA ni mweshimiwa very good turaga puru nao no ni ndahotire metho no metho ecirige no ngota gutonyia turimo andu ndamwete magithaka mena muthuri gwitagwo Kansura Johi ni kada njega muno metho is down to earth nitagwo Michael Jogua Kibirigwi na Njoroge ya marathime atiriri tutigukite ha ngeithi tuthie githomo-ini tugukite kuhutia tutikio ndagika 10 kugeithania na muthikiria ena karamu na ibuku riake na tutingiorio ngwire undu umwe thukitie families na undagira cukuru kedute ngofia na ruta ngofia undu umwe thukitie family muno ni kwaga kurekanira unforgiving na unforgiving ri ndithukagia andu acio maraga kurekanira ithukagia muthingi wa mucii muthingi wa mucii uthukagio ni unforgiving kwaga kurekanira gatagatika aria maikaranite ni guthukagia muno na kwaga kurekanira kwa andu marathie kanitha umwe o to nginya tuko twi mucii tukiaria uhoro wa kurekaniria ni tumite nginya mucii twi wira-ini nginya wira-ini sorry urua kure urugaga mbere ya ndarama ni ndirathomithia riu nawe ri na kanua kau gaku ngai mwathani tagucokeria ngatho unyihie kanua ka karindi baba nigetha hote guthomithia andu aya ngai in Jesus name amen wakarindi riu wathekari gucoka njike riu ngwaria nao wakarindi riria riothe waga kurekanira
uri otanarekera ti wokoragwo na thina we waga kumurekera ni wokuaga murigo ukoragwo wana bunda riria riothe wahitirio wakarindi urege kurekera uria wakuhitiria ucio wakuhitiria ndakoragwo na akoragwo efiri tondu ndoi agikinyanirio uria endaga endaga gukuhitiria ni akinyanirie riu we waga kumurekera ri ni wotigagwo wi bunda kwanja ikuite mirigo na imuikuruko na imuikuruko na niwe gutiri kindu kiritu ta gutwara bunda muikuruko editu ya nona riu hari atumia maratuthikiriria ni ahitiirio ni murume na ni miaka 5 mithiru aturagia kiundu kiu ngoro ariaga irio igatuika mai ona ndari shape ona no aigwo mugunda kundu boko cia githaka ireaga atuike scarecrow tondu uria hana mwiri ni gukuania akuanitie nyina agakuania ithe agakuania mamawe agakuania brother ciake agakuania murume agakuania mother-in-law agacoka agakuania ciana mutumia ona angikira ngue hana ate akoragwo hana ta kinyamu gia kurira thia riu ndimwire atiriri wenda guikara wega thino thino ti guikara tuikaraga thino ni guikara njikaraga I live niĩ ni njikaraga ti guikara tuikaraga wakarindi ngwire kaundu wakarindi na kaundu kaka ndakwira ri ngwiciria ni ndahota kuhurwo kana njage kuhurwo no ni kama nuri waigwa mutumia akiuga nie ndiri tha na mwana iteciarĩire haya riu wakarindi ri na ni example ri we mutumia wako ni twaciara twana God forbid nyerie mutumia waku nyina weru hena example na nyina wa weru ni mutumia wakwa ni anjaririe ciana ithatu na cina ciana ithathatu ndi guka wa ciana ithathatu acoke arugame nja oige nie ndiri tha na mwana iteciarĩire wakarĩrĩ tucoke thutha no ataciarĩte muci ucio niwe mankush koguo ri ndaikioha haria hakwagirwo tha no masi no mekwau waku na no mageire tha niwe na tondu ndari tha na mwana ataciarĩte ri githe ndagithomithitie ciana tondu nie ni ngithiaga wira agacionia ucio ri ti wa guku ni muki ti wa guku no ni kwao ni gwake ucoke wakarindi uhitukire gwakwa gate-ini unjurie ene kuo mekuo na ni uranyona maugaga muciĩ ni wao abotige ni urona kuria arugamite gate-ini gwake ucoke unjurie ene mekuo na nie no rimuri ngakwira aca ni moimagara kugu nie ndi nugu nduri mwene kuo ene kuo ni mutumia athuri haria hothe muri na ciana muticokaniririe meciria manyu mumenye mukaguo na ciana ri na mawira mao ri ni aku na nduri kwao wi gwaku kugu mundu uri urakuria ene kuo ri mekuo abo murore omuri atiriri kawe gitumumu nduranyona tanona kwaja do wa Kiambu Kiambu uthioria muthuri itho njeri we mwega nkwega ngukaga kugura iria ukaigwa muthuri akwirite rikuo no uririe nyina njeri tondu iria rä må cio cio nä rä ao ng'ombe må cio cio mbå ri må cio cio itumbä rä må cio cio no må ri ng'ombe no gå rä te ngå kå no nä ciao tiguo kå rä atä wakare nä å rarä å kä njä raga atä rä rä atä nä ndä raima nja ya å horo ndumä te å må thä wä sawa å njä raga atä rä rä wä sawa nä å raima nja ya å horo
nguria atiriri wa karindi ni uri wathoma maandiko ma Ngai thiini wa Mariko 11 Mariko 11 mwari wa 25 Mariko thiini wa Mariko 11 mwari wa 25 itagwo Mark 11 nigetha mundu urandika ri andike hamwe na ithuĩ Mariko 11 anjĩrĩria mwari wa 24 mwari 24 nigetha tu understandane so ni Mariko 11 24 na 25 nĩ tũra understandana aya tondu ucio ri ngumwira atiriri inyuothe muhikanĩtie tondu ucio ngumwira atiri na inyuĩ muhikĩte ngumwira atiriri inyuĩ muciarĩtwo thoma maundu mothe maria muhoyaga mukoiga muhe itekagiai ati ni murĩkĩtie kuheo as a topic of another day kuruka na mukagĩa namo thoma 25 na ihinda o rĩothe mũrũngi kana mũrũgamĩrĩri na ihinda o rĩothe mũrũngiĩ mũkĩhoya rĩ muohanagĩre akorwo mũrĩ ũthũ na mũndũ akorwo wĩna ũthũ na mũndũ rĩ nĩgetha ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩ nake amwohagĩre mehia manyu inyuothe tiga gũthiĩ nja ya don't go outside the family kwĩna mũthuri na mũtumia nĩ thũ aya na rũciũ nĩ kanitha nĩ matiaranagĩria rũciũ nĩ kanitha ona nĩ bedroom makomaga tofauti rũciũ nĩ kanitha wa karĩndĩ nĩwe mũthuri okaga ahũnĩte ĩni ndangĩihũrĩra irio gwake akĩrĩma ũru waku nawe nĩ kwaria ma aya mũtumia araruga irio ciake na mwana ciana ũyũ akebangĩte yes mũthuri gũkoma nyũmba yake na mũtumia yake aya umenye itara nĩ ciana na hira gĩtara na gĩgũtuĩkagia gĩbuti mũgwanja mũndũ mwena wake na ũngĩ mwena wake nĩwe gwĩka ũndũ mũthuri atangiuga njĩkĩra maĩ ũndwarĩre bafu aya tũrarĩria haha marĩa makwĩikĩria mũthuri ehang'ĩre nĩwe kwĩ mũndũ ũtageithagia mũtumia wake wĩ mwega kana gũtumũka na nyũmba mahĩtũkanaga ũũ yes nĩndera we nĩwe kwĩ mũciĩ mwana ũtũmagwo akere ithe agatũma mwana acokerie nyina tera andũ atĩrĩrĩ namba itũ ya SMS 22989 ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ ũranjĩra ma aya I'm telling you the truth mũndũ andĩke message ha 22989 auge atĩrĩrĩ gwakwa kũhana ũguo nĩ makuga no tũtikũmagweta rĩtwa gũtirĩ mũndũ ũngĩgweta tũtikũgweta rĩtwa ndingĩtĩkĩra mũthikĩria mũciĩ waku ũhana atĩa thaa ici mwĩ mũthuri na mũtumia rĩ nĩ mũratumũkanwo nĩ mũraria atĩrĩrĩ my question is very simple nĩ mekũroka kanitha nĩ rũciũ akĩrĩ mũtumia ũhũraga ndarama rũciũ ti Saturday rũciũ nĩ Saturday mũtumia agakorwo harĩa mbere nĩwe aca kanitha-inĩ na mũthuri nĩ agoka na ikaina kũrĩa thutha kana mũthuri na kenyirie ga kanitha tondũ ũngĩona mũthuri ainamĩrĩire kanitha ũguo ti gũcũnga nĩ gũtarania ndarenda kuona a demon in human form araririkana mũtumia ũrĩa mũtigire nyũmba rũcinĩ na ũrĩa atigire amwĩta yes nĩ harĩa mbere ũrenda kuga Ngai angĩũka rũciũ angĩrogota andũ kambĩ atige andũ kanitha niĩ ndĩroka kanitha icio mũthiaga twĩ nao kũu nĩ kuo mbũri ĩkĩire atĩa yatarĩire tatha nĩ ndera we mũtumia ena nginya gĩtambaya kĩa ngirudi na CWA wakarĩndĩ ngũkĩte gũthomithia mũthuri na ta yarendi andĩkĩtwo CMA haha nĩ ũmenyire mũno nĩ ũramenya mũno wakarĩndĩ niĩ ngũkĩte gũthomithia andũ ũhoro wahutie mũndũ wĩna kũrĩ andũ matwaranaga kanitha matekwaranĩria kuma mũciĩ ine message arenga atĩa nĩguo kuko hivyo very true sitaki kelele mimi ebu nilale usinisumbue umenikasirisha sana maneno mengi sitaki usiniletee sawa o nĩ mũndũ watũmirwo message ati ĩni nĩ magathi kanitha
ino message unaona Rusio usinisumbue sitaki kelele mimi ebu rara na usinisumbue okay umenikasirisha sana Haya. usiniletee sawa one muthuri wandika message aikeirio ni mutumia thaici Jesus isia wakati katohoe edugu anekeni wade nakio katohoe edugu anekeni wa mankush katuthi mbere ya Ngai ha katuthi mbere ya Ngai yes kush iyo story ni ya ukweli no peace in our homes what mankush let me tell you my wife ne wagirudi there has been no communication module for the last 3 months Jesus acha wakati acha I'm Simon from Webu and we are like that exactly acha I am a victim wako akomagana ke na dajini nona wewe na jini wako akomagana jini uriri ici message ngau ni chairman wa riri ngau ni chairman wa riri wa kanitha wa Idithika ngau maundu mani umonaga nona wewe ni kidua wa karindi ukuhinguraga messages icio nigetha uthukirie kihunjio kiria ngukite guthomithia wahingura ciaki wajira atia Martin wa Janet tia guthoma ya Martin niko na 2 months na hatuongei iko registry sisi tuko sawa woi nimeongeza volume na nawasikiza nikiwa sitting room na ye amelala bedroom Jesus hata nilikuwa nilale hapa but hatuongeleshani okay arako magiteini ati ni turari uhoro wa micii wakwa ige mweta dageteka Naivasha anasema niko na maisha yangu mtu ashughulike na yake ucio ni uhoro wa ma kila mtu ako na kitanda yake ona kabako ona matiraniria ri agikome kitanda kimwe ine gwito muthena mukuru mahetukana gatarori igiri na makaroka kanitha kwaya kamuthabibu ucio utangitemo uthondeke gitanda muthabibu ucio arirwo ri bothe nikena nyuma nakio ni kwe sorry ni nyenda gukuruma jigue wega no ndikumenyaga maundu ni serious uguo riu ri ketoba tumathomere riri muhari utwathoma we wa muico tasokera niguo muthuri ucio na mutumia matararaniria ri nacio maregete kuhanira ri mambiririe haha na ihinda o riothe murugie mukihoya muhanagire akorwo muri uthu na mundu nigetha ithe wanyu uri iguru na kiamuhagire mehia manyu inyui atiriri paso uyu gathi kuhunjia rucio ri na matiaranagiria na brother yake ri agathi kuhunjiria andu ene amere ate ngemiciumaga nako na mucii mutumia uyu pastor ri mother of the church na ndaragiria brother ciake ri agathi kuhunjiria andu rucio amere ate ni uhinga ati akiri uhinga ati kuo uguo ni uhinga akaridi ni uraria muno akiri uhinga bisofu you need to be reduced to your volume niki it's too high ni uhinga na gwetua yes yani kanitha rucio ri wona thuri mainamite ri mundu arona shaitani akeina haria mbere eni na karwebo na ni urakoithia thaici ndirareria murume eni nake muthuri ri na ni makarutira Ngai igongona wega ta wega niki kiratuma andu matue kanitha ngumbato nginya gicunje gia 10 mena kio getiari gotige kanitha ni ngumbato aca giriti kuo tuthia kuriithio nigetha ngoro citu cigie na kirigiriro gia kuona rucio njoke ndwarane na mutumia wakwa tuingire ngari na tutiraraniria ni uyu niguo muguikara na mukiranire aca wakaridi he undu ukora arabatara gucenjio au ndurabatara gucenjio mere au ndurabatara gucenjio undu uria arabatara gucenjio ri ni mundu amenye agirirwo ni kuohera uria menake maita maigana tathomera Matthew chapter 18 verse 22 Matthew chapter 18 verse 22 Mathayo 18 muhari wa 22 irauga ati atumia ni ature nio maranegena muno na nio makirite nio makiriria arume yao
magakira ĩ na nĩo magathondekera pasta cai ya rũciũ wauga mathayo 18 18 ĩ atumia rĩ kai maratumuka tha ici tathoma rĩrĩ kwanjĩrĩria 2021 nĩgetha ũkinye 22 mathayo 18 21 hĩndĩ ĩyo Petero agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ mwathani mũrũ wa angĩnjĩhia manjĩhia maigana mũrũ na mwarĩ wao mangĩnjĩhia maita maigana mwathani mũrũ wa angĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra nĩ maita mũgwanja Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ndigũkwĩra atĩ no kinya maita mũgwanja no rĩrĩ kaba 70 maita mũgwanja atĩrĩrĩ 70 maita mũgwanja rĩ nĩ cigana 70 times 7 nĩ 400 ma 90 nĩ thĩinĩ wa mũthenya ti kiumia ti mwaka daily mũthenya ũmwe wĩ mathaa 24 ohere ũrĩa mwĩ nake maita 400 tohahũthũ atĩrĩrĩ ũrĩa ũkeheria gaturumo ga ti kana kai kĩrĩkanĩro-inĩ agekĩrwo gĩthĩi ngingo niĩ ta mũhunjia na mũtaranĩ niĩ mũtikũnjĩkĩrithia gĩthĩi ngingo ona ũthira gwĩkĩrithia njũrie nyina wa Karanja atĩrĩrĩ na nyina wa Keri na nyina wa Njiko tondũ nĩ ũnunĩte rĩ akuhitirie maita maigana ũmũthĩ najifulia nguo bibi akiwa hapo anafua zake na za watoto ati najifulia nguo bibi akiwa hapo anafua zake na za watoto nie diku achapa botige gwakwa tũraranĩria na message ma nĩ Maina wa Eldoret rĩu agokirio te rũcinĩ tondũ agakĩmwĩra atĩ njĩta thaa 11 na nĩ message wakarede tuko kwa kiti na wangu anacheka akisikia venye mnasema anaenda kwa kitanda saa 8 mamuthe nigwa korega vega koma niĩ ndikũ-blame andũ acio aca ndũkathome message tia gũthoma message ĩngĩ tia gũthoma nĩ ciana mĩũru kuria aca tia gũthoma ndũgathome ĩyo nyambe ngũhe story ati mzee wangu alikuwa anafunga bedroom akahingira akari makawakarire kũu nĩ caitani ũgũtũmire kana mũthuri wakwa ire mũikamba wena ciana wakarire horia TV nyamũ nĩ ĩrathũkĩria ruona ndirathomithia tondũ ũrenda gũtira ũgĩthoma ũrĩa ũrerwo wakĩmera maharie ũmenye mĩciĩ na ironda homes are bad harĩ mĩciĩ 10 kuria kana Marcus kana Bishop ere nĩyo ĩsawa ĩnana ĩhana ũguo rauga matiratumũkana Wednesday last week ndatigire nyina werũ agĩthikĩrĩria nĩendete gũthikĩrĩria kesha cia auji rĩu nĩ pastor niĩ ngĩthi toro agĩũka rĩ agĩkora magũrũ makwa nyarĩrĩ cihumbũkĩte nĩrarĩo no irio nĩ rwagĩ no gwitũ gũtirĩ rwagĩ rĩu cihumbũkĩte akĩnjũria nĩkĩ wahumbũria magũrũ ndinamenya no kumbe nĩ kĩrĩa gĩkagucia ndube kuria nĩkĩ nĩ ciara cia magũrũ rĩu kĩndũ kĩagucĩtie ndube gĩkamĩgucia na rũgongo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kuna problem nĩwe hena mũthuri ũngĩũria thaa ici aigĩrĩire mũtumia wake guoko kĩero-inĩ ũũ rĩrĩa mũico ndangĩririkana. I'm telling you. Kuna problem.
kuna problem mnyige fio angalia je the messages githomenge ate wangu niko na miezi 3 hajaniongelesha wala nikimuuliza nini mbaya ananiambia nimnyamazie ama nidunge kisu nikiwa nimelala. Oh my god. Sasa niko na wiki 2 nalala kwa gari. Look at this. Kulia mankush eno message no gari ni ndake andika ngai kado maikaraga ati nirona na uthi no wothe no kwaga kurekanira mundu wahetirie ringi ni muthuri akiuma nja agithie nginya akigia kana nja mutumia akimenya ni aremirwo ni kumuoera nika kumuoera niki we atakigiaga ukira mbeca ciaku ukigira mutumia waku biacara igithira ni waremirwo ni kumuoera asa ugithie ukimenya mwana ucio ndari waku. Oh my god. Ni waremirwo ni kuhera mutumia uriku mwana egukurathie yes athie tutige na mama mishie na iroda mankush mishie na iroda kai mishie ni miuru. I slept in the matrimonial bed last early 2024 maheni sare kedi gomere I slept aria murerorera thiini wa YouTube ni muona ndehera microphone ine yakwa ndirenda gwithomera I slept in matrimonial bed lastly early in 2024. I mean unforgiving marriage. We don't communicate purely. I am in the wilderness. Neruiro. Nona. Ati ndari kataro. Guko. Wakarede atumia na ngoma tupu. Ati? Ina ero kwa ti ngoma. Ndi tutigutaranĩria atumia ũguo. Muthuri wothe wi haha andike SMS ini ati namba itu akwandika SMS ni riko 22989 nyandikira mutumia wangu si ngoma tupu. Nyandikirai tutiguthukia kihiko. Wakarede no the no ikonjirwo maundu maria mekuo kaba kombo Adamu onge na Eva wake gutituraga honoki ino thi maheni wakwa ahingire bedroom na kufuri ndikaingire ngomaga na ciana lakini mwili ikileta joto anavuja mlango arute wĩra ũcio mbere ciana no igua nie ndikumenya ni kuri kũruo wakarede tuhoyagira nyumba tatumwo ati acha nie ndikumenya ni kũruo guo reke riri mundu wakomire matrimonial bed gitanda gĩa kĩhiko mwaka muthiru tene ale 2024 ena mwaka matari mako magitanda kimwe na mutumia wake. Yes wakarede reke tuhoe na aria marako magitanda kimwe matiraraniria matiratumukana mankush kai. Yes edo mera madeke kai wetia na ni ndigiona toro runyoro rutarikanu niwe wakarede hura rwimbo etagwo waithaka wa jijiko rurwetagwo andu marekanire neo andu meritu muthi na muno ni kuria thiini wa hiko na kwina SMS nyingi muno ha mankusha na gwejiria tutie twariria direct ino ringi no anga nikio kiria kemeshie muno na kuringana na andu menya iratumwo haha niona ngithondeka message icio our homes are bleeding nie ndigwiciragia riu maundu macio ranjira ri nie ndigwiciragia wakarende na kuria muriega meshie ni arituhire undu ria mwega no kurekanira na kuhoya Ngai wangu bibi wakati kitu inaenda kwao aliniachia watoto wa mwezi 3 nikawalea na maziwa ya ng'ombe na sai ako kwa kazi Nairobi na anataka kurudi. Atari wakarede yes reke gurie kiuria na ni nguhoya undeithie nigetha to understandane message ici ri yes ni atumia maratuma ingi kana ni athuri andu aria marakaya muno na aria mararira muno ri ni athuri botige hare message iria tunacio haha makiria mangiri tondu tigeta ucema ciothe athuri nio mararehe athuri nio marauga mecii kwao matiaragirio hena mwana urauga haha ni miaka ena kuma onire nyina na ithe makomete gitanda kimwe matrimonial bed here ati mimi mukoro na mzae
wako na miaka 4 kutoka ni waone kwa matrimonial bed ama kwa bedroom yao. Kila mtu analalanga kwa bedroom yake. Nikio munywa wa Samu, munywa wa Samu na munywa wa Murathe. Nikio riu marahurira thimu ate me hamwe. Ate munywa wa Samu na wa Murathe. Ate matiri marakoma. Matiri marakinya nyumba. Arume kwena abuno Jehova gututuria. Nie thayo ni rugano. Jiguaga na andu ni kuri thayo. Ate ucio ni mundurume urauga uguo. Kai. Reke tuhikanie na contracts. Gacoe between re ni arakira uhoro ucio hinya. Ona gacoe ore wa reception gwi. Ungimuria gwake kuhana atia ri. Kateriri tekera rwimbo nyume ndemurie reception ini. Gacoe between aroneka nake ni muhinyiririku. Tuko na 4 years bila kuongea kirigiti kia bu. No. Sindio hii. Maeni. Tuko na 4 years bila kuongea. Look. Andikira. Wangu anapenda watu wa maskati. Mimi bibi yangu alitoka bedroom, sasa anaishi nyumba ya mageni. Nikimuuliza bona, anasema ati atakuja bedroom, siku nitamaliza kutoa mahari kwa nyumbani. Ino message. Kai. Mankush. Jehova. Kinyohoro aterere wathiete gutahira mbare yanyu. Wona atia? Mimi bibi yangu alitoroka bedroom, anaishi nyumba ya wageni. Nikimuuliza mbona, anasema atakuja bedroom, siku nitamaliza kutoa mahari kwa nyumbani. Wokete kunyenderia. Ate warakia kuracia nyoto gakoma nawe. Wakaridi. Yes. Wenda gukoma na nie thio racie. Rekia kureiha. Mecinde guikara uguo. Mecinde guikara uguo. Ko wakendideka wadwara gagakari kare ndiratwara ri. Kariaga 50. Uradwara igana ria 8 niki. Ndureke nginya cece. He mundu wi haha uthiete thibitari thaa ici kundu gwetagwo Umoja. Arauga aringwo na pamu. Mimi sahi na bleed amenigonga na pamshu juu ya hii story. Hata niko nje naelekea Mama Lucy. Riu twajiriria. Yes. Riu ni aguthwo. Mankush, kwani unaishi binguni? Ama tubadilishane na huyu wangu uone ukijinyonga. Atakiatora kama tuine. Musajanie onyokeita. Kwa tikoega ni hospital. Wewe mwathani yao ni nduka ngai nie ndena ciana no wakwa oire we na inge marongerera inge murekera atia ni unde ngai undeithagie nie ngiuka haha ngathondeka program itarirehaga thothoko eno yothe wakwa tutiratumurana thutha wa kumenya muthuri mathiaga nake date woi ucio riu ni muthuri aramenya mutumia wake hena muthuri ungi mathiaga nake date gwake gutira uguo hai thomera mathayo 6 mweri wa 12 nkuruo muthe thomera mathayo 3 mweri wa 12 atiriri tugathome message ingi ona ndigũthoma na ni ndamaka kai thomera Matthew chapter 6 verse 12 thomera ate Michael ati kia gũthoma message Biblia ndianjĩtie na Michael hau ngoda mulaika Mikaeli thomeha Matthew chapter 6 verse 12 Matthew 6 Mathayo 6 muhari wa 12 riu ni ihoya riria mwathani Yesu Kristo atigiri aruta ake kuhoya thomera kabasi kau Mathayo 6 muhari wa 12 no turekere mathire maitu o toria ithwe turekagira aria mari na mathire maitu. Now my question is this. Yeah. Atiriri. Warega kurekanira ri. We ni ukurekeru. Yeah. Ndire kwira mutumia wothe wehereire kitanda kia murume ndagikeno. Na rege. Murekere. Vieho. Alafu Thiu with the cerevururi ucio. If with the cerevururi ucio. Muthuri asitingi. Muthuri akore sitting. Onawe bedroom tikwega thiu kome sitting mukome gite-ini kiu koma gite-ini kiu ori okatinde konge inyweri mwagwa muko gwa kwanyu mutiko gwa kwa neighbor wakaridi ni turekanire twi andu mena mathire mari aki matiganite ma mithemba mingi oko ni urenda ngai akurekere rucio githie kanitha uthie wi murekere ndakwirora riu thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti thie hariari forgive us our sins like we forgive those who trespass against us. Tauga atiriri wakarindi na ndigũcokera ringi ndigũcokera ringi
wabere macaria engineer wa Kiambu athiurire akore muka aha aya egiteini nake uyu ungi uretwo Michael Njogu wa Kibirigwe kure Kirinyaga nake athiurire aende akute bibi dio mukore mutumia no riri na nyumba ni ciaku tondu megwaku taigua mimi natapanga wangu juu ya ujinga yeye ulala kwa floor men must begin to man up uyu ni mutumia urauga ni ahuraga murume tiri wakaridi mimi natapanga wangu juu ya ujinga wakaridi yeye ulala kwa floor men must begin to man up wakaridi ndainuka kai na ni dikorio ni mundu ati ndathie tene ni dikorio ni mundu horwo ni mutumia nyinaro anyite he mutumia roria makiragirwo ni mwago arumwa mweneke thoma kiugo giki no kone kwata ukigweta makiragirwo ni mwago arume amwe egite agai arume amwe ni metwo cio ciragagira mucie anike mwe ndogo nacio ile ciende miuru Adimirio we kuria magumuri uhoro uyu urawigua atia tukuutua atia tondu ndimuria atiriri ni turabatara thutha wa mathina maya mothe twina muri nie na mutumia wakwa ri ni turi na ciana ni irona uria tureka kwanza hau nikima atuma message makiuga mukuru wangu na mzai wako na 4 years twamukira message igire cia ciana ikiaria uhoro wa aciari ao mena miaka 2 miaka 4 matari makoma matrimonial bed ni role model wele kumaratigira ciana are they role models ciana ciao cierute nao mugacoka mukaiga bururi-ini muru mugacoka mukaiga bururi-ini muru dauma haha ndathi kwa Wanguku ni thaa 5:19 nyumba yene ndicuraga igoti ndathi kwa Wanguku twina miaka 9 kuma twatigana na ndikamwohera mundurume ucio akiri waraherithika hena ruo mankush miaka 9 uremwo ni kuohera mundu why uriku atumia ri turi ngoro huthu uriku so riria twoyana nawe mankush atiri wakaridi akondathi kuheo mwana ndi mutumia he handu ndinagio na hagatumwo na hakahona na ngacoka haria ndarutite mwana ringi niki giki uranjika njikare miaka 9 no amenya mundu uraikara miaka 9 no ugukua mbere mahitia maruturiko ukona yo ni guturika ri onakoro ni maruturiko ri kana ni marutumo ri tondu to mwaka ruturike no rutumo onako ni maruturiko kana ni marutumo ri wakaridi nie itarohanira ri ni nie ndirakua na thiini ngakua ndige uria itarekeire na thi na mbere na maisha wakaridi ungikua muthi ngi tuthire rini nawe God forbid nie nawe na Ngai areke tutigakue ma Ngai tungikua muthi gutire mundu hagirite mai mangima unginyihanyihia atia rugeni niwe manyuaga hau hanyu kambe nie ni ho ndakuhe wakaridi na nikio wonaga kuria aikaraga maisha make no we wakiuga wewe na munyaka hau Ngai waro we na munyaka ate mucenjanie na wamuthikiriria hau Ngai ni andi uguruke we ni wewe na munyaka Marcus yes ni mundu mare marandikwo ha kontu thome undu kwa undu ni wakaridi ndoraga kikaine ni undu wa ciana nitwaciarire no ti tondu wa mutumia one muthuri uravent ate nie wakaridi ndorake hiko-ini ni undu wa ciana nitwaciarire no ti tondu wa mutumia we are literally separated anger frustrations and loneliness usione chao za utupe thayo wa mejie usione chao za utupe chaweza okotwa ushangae usione chao za utupe chaweza okotwa ushangae ugo niguo ndakwira
uguo niguo ndakwira na wire matu wa Westlands haria Mats kuria tuguraga nguo umwire atiriri ndagika ino ume gite-ini athiurire na nderandu othe Westland egite-ini matu uria niwe twendagiria na niwe uthondekaga nie nona uguo hana ni matu egite-ini hena mutumia urauga muthuri wake akomaga gite-ini tondu nierirwo maheni ni nyina. My husband sleeps on the seat because his mother is telling him lies about me, but nimemsamehe. Now mweri wa mugwanja look here taruri mundu wathire thibitari akirua tondu riu rika riri turaririe nginya thibitari matihana gataithu toru magakenga totonyaga rui rucini twagayaganaga mai na thambiri atiburi atiriri nie ndue ndehe mutumia gwakwa mami ahe uhoro wake. Yes, mami no hari mutumia wakwa is the mother-in-law. What? No, hari mutumia. My wife is my choice. Yes, I was not chosen my wife by my family. She is none of anybody's business. Na riria andu magekira uguo mutwe niguo kaga guthikiriria nyukwa akorwo ni arenda gucugurika muno na kwene ni acugurike na murume na niwe witaga thoguo ndagacugurike na gwoko pena thina Mankush. There is a very big problem. No kiria kena thina muno ni atiriri andu ni mararemwo mekwambiriria hakuohanira kuringana na uriku wa itihia riria wikirite hau onona hau muri hau niho mukwanjiriria kurekanira kwaria murekanire na werwo ni mandiko urekere mwenzako maita 400 o muthenya na mandiko makiuga uguo matiroiga uguo tondu ni maguthuire maraiga uguo nigetha uhonie ngoro yaku uhonie ngoro yaku nie ndikihehe mutumia wahurire ngome ngirite iria ngakinya tukingi twa mahua ngerorera TV ya Philips yake akigutha ngome akineiria goto akineiria akinjira ati ni mugakua mwi TV gijo mothi uyo miaka igana katangiri ukona gwako ria kwa miaka igana tare wariganirwo no ni wamuheire nikituge atiriri haha riu no thina urokira kuohera ni nguohera no kuriganirwo forgive kegwire ena kindu turalana nyundu wa nginya ndumirire iroka haha na ndugathome negative message ni urathukia ngoro na ndorete kuinuka na ndina kigongona rucio kuria Bruce Spring Joy Center na ndina harambe rucio Nusukari ule ndajeria urua andu mareka gukara. Mmesema watu wasemeheane, wazazi wetu wakaanza kuimba nyimbo za kutemana. Ndiko kama message yake kwa Marcus. Nako ya tunyanya twaku tando ne tamo sasano nathokerie ne ngethoko cia kiarenda geria. Hero buru ni to ni nansa waka heruka atiriri. Ungikinde kia ngai ni nguo yono wandiganeria rugendo-ini nguo nionjirano madago thaitha ona korwo ndiku requestaga uhurire nyimbo huria rwimbo ru nyambe nogoke andu maraikaniria miario na nyimbo huria rwimbo ru ngaima ni ndaguthaitha akorwo rwiho akorwo rwiho onjora ya keina ndokere witu tuine ayo gya kwira mondoro meti pesa na yeno likenene ira le wathe karajira atiriri ati ongerea kwini ongenyuka kimwe nie ni ndira pointi ati umuthi ati ni host anyway representer ne ira le eruiro ndrahonia mesie ne ira le tawatare boro ugekendekia katwana nani twarana asa rurugi asa no wahituka ruru
ongekinde kia ngai nyingoyo no aruana tathikiririe tareke athikiririe tuothe mathikiririe buru eka mathikiririe mangai okay ne buru gusariria ongekinde kia ne buru gusariria ima no hena thuri thaici mambiria kwaria na atumia ao macaria njane athiurire wacha mangai engineer wa kule Kiambu macaria ndathiurire ndari na thina ndanorio kiuria ayira uguo so andu matumaneirie tondu ramenya mundu cia kuria atia akini meenda bed na hana ubaya masha korea alike joku ura ruburu. Thank you. Etagwo Nancy Ikahia rwetagwo twarana nanie ongithie YouTube ni ukona rwimbo ruru andika twarana nanie ruinetwo ni Nancy Ikahia ni rwega muno riria raigua ta uretwo ni hinya ungithikiria ruru na ukaigua gayoka na akomereria agokira wina aditi njero good evening ni githaki ahutia mundu akarina mankush thaa thita muthikiriria tigaretie ndagika 27 kana thaa 5 ena ndagika 20 mina 53 mucio tukinotana Inoro FM na thank you so much gutonda gutoshagura na gututua session yanku to live mwana wa Facebook ito itago Inoro FM akugethi ni kwamukira umemerekio yo na njira imwe kwa imwe TikTok ito Inoro FM akudetagwo X Inoro KE na kwa Instagram Inoro FM_official YouTube na Inoro FM na kumana wa SMS ni 22989 atwe hado etagwo kipindi cha lala salama no muthe dereti ni ahutia muthikirira njira nene muno ndumisha kunyinge muno kinya ndu makiria ciuria magera guteithio ni Bishop Mankush tondu haha na muno ni undu wa gutihio ni kindu gitagwo kwaga kuhana micii na andu aingi ni mekitwo ironda nene muno kana ndiku ni aria metaga endwa ao atumia kana athuri they are men ntiriri mundu ratihagio ni kiria kiharaya nake muthuri waku ndangitihio ni iba niwe agitihio niwe we murona na rucine na hwaini na gikorwe hakuhi na nyina muno ni nyina ungimutihia you get me atumia matihagio ni mathaini ru tondu me hakuhi nao matia matigire ni kurehwo marehirwo no Biblia yuga mundu murume ni gutigatigaga nyina na ithe ti kurehera arehagira nyina na ithe you got me agatia you got me agatia na ndimwire undu umwe bara nditeithagia thina uria twinaguo bururi-ini ni bara njiganu itu ta families tuhurane nayo bara ria turokagira every day in the morning vava ngurira ibuku vava ngurira iratu ndire na karamu rent ndirihite iyo ni bara njiganu is enough ndwagirirwo ni kuhurana no ria murateithania bara nake nona thigari citu ci haitire ciathire haitire ni ciacokire marera ku nwe maturanagia niki ni kugitanira wenewe wa muire mahure thu magitanagira wenewe uri wona muthikaria guthitwo ni muraia nuonaga thigari iria iguruka ona ugithitangagwo niki ni kuhura thirikari nigetha riri magitire muthigari wao you see iri nani mucie gwakwa wakihutia mutumia wakwa na ndakwirorera mutumia wakwa akireka hutio ya ciana ciakwa wacihutia ona tikavoke njurage na ni kuria thuri inge mathikitwo he muthuri njui wari murata wakwa wathikirwo andu maingirite gwake makenda kuripu mwari muthuri cio lanete ta gwate wala netiri etagwo ndagitari etagwo ndagitari ti uyu ndirari horo wake tiga kiria uru waku ndagitari wala neti ti na maundu macio go ndagitari wake kama wala netiri kama wala no githondeka wira ni kati kama weke ogu atire Mankush hena ciuria cihaciga nona oria my wife went with another man nikishuhudianga on the 21st of last month
alikuwa anafungia mtoto kwa nyumba ili aende kwa baa na that man. Nao anaomba msamaha arudi nyumbani. Nimsamehe. Yeah, according to the word of God in Mark, I think chapter 9 of chapter 10. Yeah. How do I get to forget? Mutumia ni adiga. You can't forget. You forgive. So mutumia ashoke. Yeah. Atiriri. Gathi kahinda kanini giathira. Wadiganeria wero-ini uyu nĩndathira ona inyegerera. Atiriri nĩ athiĩ na mũthuri ũngĩ na to ũguo arahingagira mwana nyũmba. Nĩ maikara wiki ta igĩrĩ rĩu nĩ arenda gũcoka. Ngoka ngamwĩra wow, welcome back, it's been a while. Ũguo Tiriri. Gorio ndo ndukone thari na kiundu. Umuthurire mukawa uri kuraji. Nĩire nyũmba nyuma nyũmba. Uririre thani njeru. Aca no ĩrĩa ndĩagĩra. Ndike gwikite. No gũthambio gũthambĩtio. Indo ituraga ni guthambio. Regire gutethania niki ugire njeru supermarket. Ukauga Uri ciuna gorokomo. Muthuri wakwa anjire 100,000 na akindiga ndĩ mũritũ na akĩũra. Rĩu niĩ nĩ ndaingatirwo mũciĩ gwitũ. Rĩu hoyaga irio na ũraro. Rĩu ndĩmuohere. Maũndũ maya nĩ practical. Man kush. Is it practical? Ngiriga icio irĩrĩ na kana karĩa kũheire nĩkĩ kĩgoro. Nĩ mwana ũcio andigire nake. Ndũkĩreke ũkĩarĩre mwana. Ũgũkĩria ngiri icio igana kahora. Nduthondeke nĩ gũciga wacigire akaunti-inĩ. Ũgũciria kahora. Na no ũgũcicokia. Tiga gũthũkia mũciĩ. Reke ndĩmwĩre. He gĩtĩo mũndũ aheagwo nĩ ũndũ wa mũciĩ. Mũciĩ tu. He gĩtĩo. He mũndũ igĩte mũciĩ gwake mwega na ti mũhonoku. Na nginya andũ mangĩgarũra na mwĩraga mwathani agocwo tondũ aigĩte mũciĩ wake atĩa wega na ti mũhonoku. No ageithagio mwathani agocwo tondũ kũhana ta kwa mũndũ mũhonoku. Na kwĩ mũndũ ũngĩ mũhonoku na nĩ mũhonoku no kwao kwana mocarĩ. Andũ mahĩtũkaga makinya hau makanyita-inĩ ũyũ matukanungĩrĩrwo nĩ thĩna ũrĩa menaguo kwao nĩ ũndũ tu wa kaũndũ kanini wa karĩndĩ kwaga kũrekanĩra. Na ndakwĩra kũrekanĩra gũcĩkaga mũthingi wa family. Kwaga kũrekanĩra kũmomoraga mũthingi wa family ĩngĩathire na mbere ĩgacĩre na ĩrũgame wega. No nĩ ũndũ wa kwaga kũrekanĩra ciana igathũka, mũtumia agathũka, mũthuri agathũka nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩ kanini tu kwaga kũrekanĩra. Mũciĩ ndũngĩkorwo na mũtumia na mũthuri matararekanĩra na ciana ikorwo ciĩngenu. Mũthuri na mũtumia matiaumire kĩmwe ona korwo ti kĩeya. O mũndũ imĩte gĩake magacemania mena principles tofauti, mena ideologies tofauti. Nĩgũka mokaga makageria gũcimachithania nĩgetha ikinyanĩre. Wakarĩndĩ ngwĩre kaũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩona mũciĩ mũthaka wĩna gĩkeno ataninĩte na mũtumia mĩaka ĩrĩa ahikanirie enayo. Agĩkorwo wahikania wĩna mĩaka 20 eterera mĩaka 20 nĩgetha ũkona mũciĩ. How? Niĩ ndũĩ ngũthomithagia waigua nĩ ũkũigua ũigue na waigua ndũkũigua ũikare. Oita kĩna ũru man kush. Ndũĩ nĩ kũndora ũrĩa wandora ndũĩ athikĩrĩria matirona tiga nĩ aya me YouTube na Facebook. Wakarĩndĩ wahika wĩna mĩaka 20 gĩikarani na mũthuri waku mĩaka 20 nĩguo mũciĩ ũcio wĩtwo nĩgetha wone mũthuri. Otherwise
what you got married to is material to make what you want. What you got married to is not an achievement. It's material. Atwaria na atumia na athuri mataraniria. Ai. Ona kurikia turarikia na rekata ikomi uguo. Na ni twaba twamenya micii ni mitihie. 90% mena nguraro. Niwe mathikiirie bishop. Andaiga mabuku kando. Muthuri na mutumia egwaka ciana ihana mitugo yake. Muthuri na mutumia megwaka ciana ihana mitugo yao. So weta muthuri weyurie niere Simple. Ndeka maure Niwe riu ucenjie giki giakwa gitagwo njogo nawe. Nikionaga nyina ni ahinyagiriria no ngakira. Na ngakionia mundu ndateaga mutumia ni tondu wa kuhinyiririo. Kura butchery kuja nyumbani kama umeshiba. Ai. Muciĩ no waguthi kwihuniriria. Ti waguthi kuria. Kuri hatikana na ciana ri na mukagu. Ati muhetanirie irio. Ti muhetanirie irio. Na ringi ona nduguthukumite. Yo rehurira nguo. Yo rehurira nguo. Kaitaraga. Mena mutumia. Itaragitaruka. Kai waikania ti muteithia wage a man kush. Kwenda hurite dry cleaner. Nie ndiahikitie dry cleaner. Nie ndahikanirie 1983 na nginya umuthi tara ni miaka igana ndutare akiri 40 da wakarire ndutare 42 years ni ndirahurira nguo cia thini na mutumia tia kuhura kanua ukiinganagia Biblia ni nyina wakwa ndangihura mai ma ciana na hure makwa. Ni tugayane kende urire makwa na kehure maciana. Simple. Na angirwara muthi nginya ciake no hure. Ya kuguo tia kwigwatia uhoro wa kuhura nguo tari undu munene. Ona tigane Ngai utakurathimite ukambatira kirathi kingiri. Andu amwe twina macini cia kuhura nguo nyumba. Yes, washing machines. Ikauni. Yeah. Nguo icio ni kuoya shati icio ngacikia hau ngahikira mai ngekira thabuni nyamu ikaruruma nyamu ikomithio nyamu ikoma ngaruta ngihura kabathi ngicuragia. Umothe kindu gia bata muno weka Man Kush, you are really guiding me, and today you're really teaching me on how to live with a woman I'll marry when my time comes. Always sort out our differences and always forgive no matter how hard it feels. Yes. Joshua Allen from Githunguri, Kiambu County. Tareke gwire ka undu. Yes. Ndari America. Gitumira nyina wa eru ngiri magana mana. Ukimwira ngimwira iga mbeca icio ni guka gucihuthira uria ndirenda ndoka. O hindi yo ri niguo kinjabia atwarwo ni mai. Niguo kinjabia atwarwo ni mai. No anyita na mamina baba ri amutumia wakwa ri meke jabi nguru. Mahiga magarire rugito-ini rwao. Riu ri ni mutumia wakwa atige kuoya mbeca ici atengere athamia aciari kana akoigire kana njigire ati tondu ni riu ni ndamwirite iga itingehutio ikire cia muthe kaba turarire oi kaba tuikare tare nguo kaba ciana cigatwo cukuru iriga na ikire cia muthe oi dictator no ni ndera we cia muthe irohutio mutumia wakwa igwaga hana njegani ki egani Let me finish with this. Don't be fixed in life. Ndogatweka fixed in life. Kuga ati uguo. Tuika mundu ungiongererwo. Kana mundu ungiruta ruto. Ndogatweka too rigid. Yeah. Don't be so fixed. Nguo cio hindi Nairobi. 1099. 90. Fixed price. Ko ndoingiraga mukagio mutibaga inaga nipunguzie ate ne bei yakwalia ndurire wendaga bargaining tukatwe flexible
Yeah. twikato flexible Be flexible. Ona taru igikeinuka. Ngore macuko maria ndirakomeire ira nyina rwakinya muno. Dana cenjia. Yeah. Wambĩrĩrie Cio ti ũndũ wa gũtũma nume ũkuona mũndũ matuka no kũruka nginya irio itingĩrugwo na mũtumia kinya mũciĩ mũno. Nĩ ũkwenda ngwĩre kaũndũ kamwe na andũ aitũ maigue. Niĩ mũtumia wakwa ngĩcererwo especially Thursdays nĩ aceragĩrwo tondũ arokaga mahoya agacoka agathi kanitha-inĩ fellowship agĩkinya mũciĩ thaa 3 akoraga ndĩmũrugĩire. Wow. Aka kaba gwakuria wewe abotige okaga mũciĩ gakora rugĩte na nĩ ngũmwĩra thimũ babe unataka what do you want to eat today akauga dear can we have fish ukaruga and spinach and brown ugali tonyuramenya mũtumia waku yes nĩ mũnogu kire wako mutumia wako ti witu nĩ wehe mũndũ mumaga nake thabarĩ thaa 5 mũgĩkinya nyũmba agakwĩra kwenda kũrĩa chapo excuse me uruge na mũrĩa no gwinyuothe excuse me mwatinda nake tiga ku exaggerate maũndũ ndakwĩra ũndũ njũĩ no igutie ku exaggerate maũndũ ndakwĩra ũndũ njũĩ niĩ ndĩ mwana wa mwarimũ na my wife nĩ mwana wa tuya kahũa matuaga harĩa gĩthingiri thika kumarereirwo ku niĩ nĩ njũĩ kũruga cabaci wega gũkĩra my wife niĩ ndakurugira cabaci yũnũkaga tũgothi tũrĩa tũnũkaga thĩinĩ tũrĩaci nona koguo angĩnjĩra daddy please ndeke thondeke gĩtoero mandugĩra cabaci ũrĩa niĩ ndakwĩra kapo njũĩ yatindĩte thabarĩ yumĩte taira ĩgacabiri nginya ũmũthĩ makinya mũciĩ thaa 5 cio tukũ mũthuri akauga ndũĩ thĩinĩ wa Kenya ndĩrenda kũrugĩrwo cabaci cigana cia andũ 52 yes 52 iyo no kapo ira riu ungipiki tiga nyumba yakirwo ni Jehova amyaki marutaga wira watu parting shots tiga nyumba yakirwo ni Jehova amyaki marutaga wira watu thank you very much Wakarindi ni nganaga niwe muno I am so happy na ni ngwendete muno no muthi ni twahutia riri ni twahutia kiria ni twahutia andonga kiria ahoru nĩ mĩciĩ ndũĩ tũtimenyaga arabu na gũkũ nja rĩ ndũĩ na gũkũ nja andũ monekanaga marĩ akenu man coach tarĩu ũngĩthiĩ kanitha rũciũ tondũ nĩ ũgathiĩ rĩ ũthiĩ na gũkũ irabu-inĩ rĩ ũthiĩ matatũ-inĩ ũthiĩ thoko rĩ andũ magĩkoragwo marĩ akenu ithithi ngengu nĩwe he mũthuri wanjĩraga we makĩria na mũtumia wake nyũmba mũtumia ndaragia in fact nĩ makoma kĩnegenania thaa ici kana makiranĩire biũ no mũtumia ũcio ahũrwo gathimo ũguo augaga akenete halo kũhana atĩa horeire kũ ithuĩ nĩ gũkũ tũrĩ o sawa mwathiĩ kanitha ona niĩ nĩ kuma ndĩrauma reke njoke agacoka agatumia Wakarindi yes kwanyu nĩ kũrĩ mũthenya wa thoko any Wednesday ndĩrona andũ magĩthiĩ bata kũu thoko mũthenya aca no matithiaga bata mathiaga mbiri imwe ndũgĩkue nacio nĩ kwaria ndĩraria mũno nĩ ũranegena nĩ ũraria mũno na nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ Matt wa Westlands ngwĩre Wakarindi tiga kũhana ta wĩ mwena wa arĩa marahinyĩrĩrio ikara mwena wa mũthee nĩwe ũraria maũndũ ma bata mũruna nĩ gũka ndĩroka Rikeria we love you hentwe wa thoma yafata kumenya nĩ atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova amyaki marutaga wĩra wa mburi watu nakuo kuohanĩra nĩ maita maigana maita 490 na gĩkorwo nĩ ũkwenda kuoherwo nĩ Ngai ohanĩra bas ndatirĩ joti na arĩa mĩigua ikana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge tondũ njigua gũtirĩ watho mwerũ ũkoka umĩte igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa werirwo tende tiga ũrimũ wa gũtinda ũkomete hau atĩ tũraria mũkagu ĩria ũrimũ wa ũthiũrĩrĩ ũyũ wĩ haha gĩtĩ-inĩ ũrĩrĩ bunda na nĩ ũkwarĩrio nĩwe ũguo nĩwe agũtagete ũguo nĩwe agũtagete ũguo ũmũhutie ũtu kũnja ndagũthiĩ agũthĩtwo njikarĩro come on ambaga ũrĩrĩ gũtiaragio Gĩkũyũ ũguo wathaga
kulia sasa ni nini akira wacha na mimi kamwira saa utashinda umekasirika wewe na wewe nikina marakara maiya kayote kididire mundu no mundu uri kutahita utashinda umekasirika kaigwa kuria unataka aje hebu kwanza nikupeleke dina dina dhajigara goliti olivu Gija ciana ciokaga mũrango-inĩ mami ndũgatũtige tondũ njiguaga nyina akiuga I'm coming Lord. Lord, I'm coming home. We can't talk about bye bye. Thank you.